Ni Mbeu njithi kuma icigo-ini cia ubunge 12 cia kaunti ya Kiambu aria ne gikundi gia Kiambu Youth for Change. Mbeu njithi aya maugite gavana wa kaunti ya Kiambu ni akoretwo akihingiriria uthii wa nambere kaunti-ini ino, makiuga igoti riria ikaria Kiambu maretio makenda kwambiriria mawira makiria Mbeu njithi ni rio rirahingiriria ingi kwambiriria mawira mao. Project iria cia funded ni World Bank nicio tuona huko ma social media magipost no ugacoka gataratiriri andu akinyothi ithu ta yuthi twanjia kanyothi ni turariha taxi ugithi gwaka kanyamu kanini ukoniga kiosk no nginya uririha no rukarigwo te bia icioituteithagia atia indo icio niki matwikagira nacio tondu maundu maratindika maundu maria matari mao tondu ithuĩ ni turutaga igoti ri mbeca citu cia igoti cithiaga ku tondu twaigua maendeleo ni marekwo kuri gabarabara ni murakiona ibango ciikiritwo na cikambikwo ku iguru cikerwo ni cia World Bank cikerwo ni cia Gain International anga cikerwo ni cia foundation iriku. Mbeu njithi aya ningi ni maugite thirikari ya kaunti ya Kiambu ni koretwo ikimomora ibanda iria muingi wa kaunti no koretwo kimathira bosho wao muthenya na gucungiriria andu aingi gukorwo matari na mawira kuma kuria kuma kauma kaunti ingi agoka gathondekera andu itu thoko handu mangirutagira biathara ciao naguo tongoria wa kaunti ugatumana ugoka komora thoko icio mundu akaumana kau agathondeka kathia gathimba marima handu barabara ethukite utongoria wa kaunti ugoka ukamwira cha andu gathondeke marima macio ni ithuĩ tubataire guthondeka ithuĩ ni tuwi na ni tuiguaga na Gikuyu ni augire mundu umwe ndehagirirwo njira ni nguigua tha muno na ngona na ngaiguira ayuthi tha muno angikorwo andu aria twacagurie mathi magatururire na matuteithie niyo marahura maundu maria tuthiite tukarie na andu magaturehera matugune undu ucio ni uhoro muru muno na maundu maria nginya turona magitindika ni maundu matari mao. Riu Mbeu njithi aya ni morite thirikari ya kaunti ya Kiambu kuonania mathabu ma uria makoretwo makihuthira kigina gia kaunti ino. Maendeleo maria mokete Kiambu ni maingi muno na mau ni muturenda ithu tutirenda maundu maingi tuone muyuthi mwenzangu wa kuma rali kuma Thika East nginya Kabete ati muyuthi ucio ni ateithika na niona kindu angihota kwiyahira auge giki nikio giakwa. Oho ni moritie thirikari ya kaunti gukorwo ikinyitirira muingi ihinda-ini riria COVID-19 na kumateithiriria na indo cia kwithaitira kumana na kunyitwo ni murimu uyu. Tulisikia kwamba kuna mask zitapewa watu. Ni watu wangapi Kiambu wamepewa mask? Saa hii ni wakati wa kila mtu, kila kiongozi ambaye amechaguliwa Kiambu ajitokeze asaidie, kwa sababu watu wengi wenye wanaishi Nairobi wanakaa Kiambu. Ngiribotera Kameme TV ritu rakwa ni Wanjiru wa Foro.